Utakanywerire ndowe karirita na ethi a wikaro thini wa muci wa Nairobi nio moe thina uria matunganaga naguo magikionera wikaro kuria meriragiria gitumi kiri thina uria wikuo wa wagi wa nyumba. No kuringana na retired Major David Karau uria ni munyitite mikambuni-ini ya King's Pride, kihonia kimwe gia thina uyu ni gwitikira guthie micii iria iriganitie na Nairobi niguo gukorwo mundu agietha wikaro. Thina ucio wa nyumba uthio unyihite ni guthie tu expandite ta riu ni twambiriirie tuguthie tugathie area cia Mavoko ni waigua kiugo horo wa area cia Kiambu riu kundu kuu kurakoragwo ni kurimwo kurarimwo riu ni kurathie ku expandite gugakorwo ati kwina housing irekika. Akiaria hindi ya mehariria ma kuruguria mwako wa nyumba njeru mwena wa South B guku Nairobi, Major augite ona haria harakwo hena bata kurimwo njoria ona muikari kumana na mitugo ya kiwonjoria ya itura riu. Koguo no nyende ona mundu ungigia mundu hihi wina kaburoti gake uwe ati no ende kunyitana na ithwe tugie na development teno tondu ni twikaga kindu gitagwo joint venture. Rucio ni tugakorwo na experts ataramu aitu othe magitariria uria maundu mau mothe mahanikaga. Oho Major no agathiririe mutaratara wa andu kwamba mitaratara ya marihi ma miako nigetha kunyihia uritu wa kugura nyumba wona ciarika. Kuri magurire haha he githaka hena mitongu na magitwitikia ati ni tukamakira nyumba na riu turi akenu muno uguo mwabatio ni lift niguo tweraga andu makigura tukimerera na tugakena ati kiria twamereire nikio turama nengera muthenya wa rucio. Unyitaniri gubanga mathabu ma wonjoria na gwitikira kwararamia itoka cia kuria tungikara ni mamwe ma maria magutuma thina wa nyumba wone kihonia. Ngiribotera metha ya wonjoria ya Kameme TV, getwo Njuguna wa Ng'ang'a.